na makirio gato he ne athuri age kuyumathite gucerera beu jithira maikaraga county ni Narok niguo kumatara hari mikarire na maundu matiganite na mbere ya maundu mothe maramba gutwaro mbere ya ngai na kiugo undu mwe na mahoya mwathani jehova munene waita mwathani jehova munene wake Mamwe wa mataro marĩa marathiaga na mbere gĩikaro-inĩ kĩu nĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti moe kura na kwaga gwĩtukania na maũndũ ma njohi iria ngananie ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Na twakĩmatarĩria ũhoro wa mĩikarĩre na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyitana na maikarage me kĩndũ kĩmwe tondũ kwanja makĩrĩ kũndũ kũraya mũno na kũrĩa gũgĩtagwo gwa Gĩkũyũ. Na tũikara thĩ na twaranĩria. Na ũhoro ũrĩa wĩ igũrũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya wa kuoya kura twaranĩrie na tũiguithanĩria atĩ ithuothe nĩ tũkuoya kura ithuĩ na atumia itũ na ciana citũ thutha wa mataro macio na kĩacio nĩ maretĩkĩrire atĩ matigũtukania na maũndũ marĩa matagĩrĩire twamarĩria ũhoro wa njohi twamera no nginya metheme ũhoro wa njohi tondũ njohi nĩyo ĩrakĩnina anake na tumeapa ya kwamba hakuna mwanasiasa hata moja basi ataweza tu kutumia njia yoyote ambayo itaweza sisi vijana kufuruga amani. Makiria maana kemagana meri niyo mare kinyitie gikaro inikiu. Hadoine Inooro TV jitaguo Wajiku wa Kimani.